Gĩcagi-inĩ gĩa South Sea Bypass gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata turakora aikari macokanĩrĩire magĩcũrania na gũcenjania meciria gũkũ thio ciao ciyũrĩtwo nĩ kĩeba thutha wa kwamũkĩra marũa ma kũthamio tarĩki 6 mweri ũyũ. Thaa ici tũngĩmomorerwo tũtiũĩ ũrĩa tũngĩhota gwĩka, tũngĩmomorerwo ona ciana cigĩũka half term tutiwe kule maangithie na moe gũkũ nĩkuo muciĩ. Tumekaa hapa, tumezaliwa hapa na tumezaa hapa. Tumepata notice mwezi wa pili tarehe 6. Tukaambiwa tunafaa kuwa tumeondoka tarehe 6 mwezi wa 3 na ni Monday. Na tukiambiwa hivyo hatujui tunaenda wapi. Magĩikia mateta mao aikari ya mugĩte matũrĩte na wagagu kuma rĩrĩa mamũkĩrire irũa rĩrĩ rĩkiuga mabeto thikũ 30 makorwo meberete na kwĩyendera na maga ũguo marutũrĩrwo kĩa binya na rĩu thikũ ici itigarĩte ithano. Twĩ kũraihu biũ na kũrĩa barabara ĩrĩ tũikarĩte rũgiri mũico wa kĩrĩa ũguo maũndũ marĩa maratũthitangira mangĩrora kwa njĩra ya kĩhoto hatirĩ ũndũ nomwe tũbatie kũgio naguo. Na sasa vile sasa nimesikia kwa karatasi hapa kuna mwingine ambaye ana complain ati hii ni shamba ni yake. Wanataka watuhamishe ndio huyo mwingine huyu akuja fanya nini? Akuja uziwa hapa. Tabitha Ndung'u nyina wa ciana 3 agĩtũnyita ũgeni gwake mũciĩ ũgĩte kumana na ũritũ wa mũtũrĩre ũndũ ũyũ ndawoete na itherũ kuona nyũmba ĩno ya rumu ĩmwe nĩyo we na bamĩrĩ yake moĩta mũciĩ kĩeba kĩnene gwake kĩrĩ kũngĩtuĩka nyũmba ici nĩ kũmomoro kũrĩa ekũrora na ciana ciake. Rĩu ta rĩu thikũ icio itigarĩte ithano mũndũ araruga nginya ndarahota kũrĩa tũraigua kĩrori kĩagamba gũkũ tũkauma nja kũria kaitingari ũkire tũraikara na wasiwasi hĩndĩ ciothe tũkeranaga atĩrĩrĩ rĩu twathamia indo rĩ tũcirorie nja rĩ ciũke ciurĩrwo nĩ mbura ekirie kura ciana ici tũcirorie nja ciaurĩrwo nĩ gũkua tũkũrora nako ithuĩ tũkũrora nako. Nikaambiwa saizi niondoke, sijui nitalipa nyumba na nini wala nitakula nini kwa sababu mwisho wa mwezi ndo mama anapewa pesa. Akipo ile pesa yake kidogo ni school fees talipa ama chakula utanunua. Bado tunachanganyikiwa. Tabitha aciarĩirwo na kĩrerero gĩcagi-inĩ gĩkĩ akiuga wagi wa ciĩbarũa nĩguo ũgũmĩire aingĩ ao kuona angĩ mararagĩra matarĩ gĩa kũrĩa na rĩu kĩrĩa matangĩka nĩ kũbũra mbica ya kũrutũrũrwo gũkũ. Tũrahoya ũteithio na nĩkĩo twamathurire me hau maigĩtwo hau nĩ Ngai moke matũteithie, nĩkĩo tũrahoya ũteithio kuma kũrĩ o tondũ ithuĩ tũtingĩhota. MCA na MP, MC etagwo Abbas na MP etagwo Jarango meteire tũke tũhũrĩrwo nigetha moke matũhe pole icio cio tũtingĩcihota gũciĩtĩkĩra tondũ twĩna mũrimũ ngima kuma rĩa notice yokire na tũtirĩ twamuona. Koguo nĩ aibu nene mũno makĩyumĩria rĩa itinga rĩokire meku ihinda rĩu rĩothe. Kũringana na marũa maya marĩa maumĩte kũrĩ kamĩtĩ ya kwamũkĩra mateta marĩa matũrigicĩirie marauga atĩ kũrĩ tarĩki 6 mweri wa 2 nĩ kwarĩ na mũcemanio wanyitĩte itemi kuma bonge itiganĩte, imwe yacio ĩrĩ rũbonge rwa kũrũgamĩrĩra marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũrĩa rũbonge rũrũ rũreganĩte naguo makiuga matiũĩ kũndũ mũcemanio ta ũcio wabanĩkire. Kĩrĩa tũrahoya ithuĩ ta wanakijiji gũkũ nĩ thirikari ĩrore Munyonge ũyũ tarahota gwĩteithia imurore na njĩra ya tha. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ anene aitũ inyuĩ twamũcagũrire ihinda rĩrĩ mũtũiguĩre tha tondũ na inyuĩ mwatũbatarĩte na tũkĩyumĩria na tũkĩmũthura na inyuĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩanyu na inyuĩ mwĩyumĩrie tu nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mageria maitũ makwaranĩria na kamĩtĩ ya kwamũkĩra mateta marĩa matũrigicĩirie kũrĩa marũa maya maumĩte nĩ maringĩte ithiga. Kũringana na notithi ĩrĩa aikari ma gĩcagi gĩkĩ mabeto itigĩtie thikũ 5 nĩguo moke meberio ikaya rĩao rĩrĩ kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre na kwethera ũndũ ũyũ kĩbonia. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa South Sea Bypass gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.